na ria waiga ngũkũ no chicken breast itu gikorwo creamy ri ni kuga atia creamy ni kuga tukuhuthira kai cream ni kirimu ni ta cooking cream ni ya kuruga niguo nikio iretwo creamy creamy chicken breast kubo wa mbere ni ukamba konora njugu ciaku irakihuthira ugacoka ukahiuhia maguta ugaciikira hau gitunguru giaku no gatinie toro ni gitunguru gatinie gikia rounds nigetha gitigakorwo gi cubes watuika getere gituike golden brown musena naguo ni gucama tugucamura tuitiririe kana tugwika atia ni gukaranga turakaranga koguo ukoya thaburia yaku kana kire urahuthira wikire maguta na wikire garlic ni weno ndirekira ikinyere no wikile ino guo ndatinangia na kahiu kana o blend area paste a paste mundu tari na ino garlic ino ri no ahuthire ria yakiria no ahuthire ire ya kugura ire ya powder kana iyo ino niyo recommended okay gitunguru kihana ate no kirathio wega koguo ru haho gwikira maguta maku niguo na wikire garlic ino no nginya ngerie recipe ino ri hii nayo imeweza hii imeweza wekira garlic ru haho gikaranga mucere waku niguo turaukaranga tondu twina spices citu haha niho kurugira spices yaku itu na spices itiganite na gwenda tukinyukithie kinya gwa ikinya odo ya dameodia kamera ukanjira ni iriku ino ni iriku iyo ni oregano iyo tukuhuthira nguku-ini itu ino ni ya nguku haya kidiminya hau ino nayo na ni yureirwo ni itikiro ni mai iyo ni garam masala garam ni GARAM no eri una CBC maiga aya iyo ni garam masala ino nayo ni cumin powder ciothe no cione kuria supermarket na iyo cumin no huthire mbegu tubegu no huthire tubegu yonaga tubegu tata twetwega haya garlic niyo nutia gikira ino nayo itago ino ni mbi iyo ni mbi ni ya nguku ndora ndikwo we ni ya nguku kana ni ya kiria mbi tukumihuthira nguku-ini bado na mucere-ini witu okay cieri mbi ni BAY BAE press haya na tukireginya na cubes ici ni cia mucere kana ni cia chicken ici ni cia chicken cubes ici ni cia nguku riraruga chicken yaku ukahuthira chicken cubes atiriri ya Alice gitunguru kiu thari guo kiuma kiingiri gigucoka kihinyare githiri oguo nikio twiragwo vegetables uciikiraga cie ndo ngima ikauma cie Gike ni une gitunguru gitu golden brown kira warikia guikia maguta-ini na Alice tuga tuire ni gia kuhariria mucere witu turakiruga na kindu gigwitwo nuts ici ni njugu cia kawaida njugu karanga na no uhuthire cashew nuts iria ogoka oro uguo cashew nuts ni koragwo cia white nene hanini tugagithie na mbere ni gukuritie ni irio iriko hihi we ukoragwo ugikihariria na njira njega niki uiguaga kirugitwo ukaigua kenete muno makiria na no gitwaririe thini wa mitambo itu na riu ngukunegeria ciringi 300 no ukorwo wi muhotani ungigira hara thini wa M-Pesa ya kugeria munyaka waku paybill ni ya 5703131 account ni mwikire kiugo jaza na wathi na mbere na kugeria munyaka waku ri ukongerera mieke yaku ya kwihotanira ciringi 300 5703131 account name andika kiugo jaza ni JAZA account name ukwandika kiugo jaza ciringi gwikira 99 ririkana tumana hotani ana kugo wa muthiari tugukorwo tukimunengereria tukirikireria tabarira kugo geria munyaka waku tutigitheti haraya no ukorwo ugikihotanira 300,000 Kenyan shillings rushini ruru rwa umuthi ni tugaithie na mbere na upishi turaruga creamy chicken breast tumeria na cashew rice kana mucere wina njugu na tuna spinach na ni tukiri na matunda mwena ule gakiona Alice njugu ta isete ni wa uguo cia kihana brown
Aha, na mucere ni wekira ndona wekira waruga maguta wekira maguta wekira ginger garlic. Sorry wecoka wekira spices ndekira spices niguo ndacoka ndekira mucere aha ukoroge make sure ni wanyita maguta na spices yaku. Okay, ugekira mucere ugwikirira hau mucere ugwikirira haha niguo alafu riu warikia wikire mai maku ukunikire mucere waku weterere uhie. Okay. Ndaririkana ni watwirire Alice twikiragira spices hau nigetha ihie wega na tuhote gukorwo mucere kana kire uraruga gigakinyita gikakinyita wega spices cikanyita wega. Gitunguru ri no turahumira agakiona. Okay, ngire ugatimia rings yeah. Aha, ya gituike golden brown cream itwikire haha na cream no irugaga kindu gigwitwo spinach. Ni irugaga spinach kana obo o ciothe apart from cabbage. Apart from cabbage. Okay, ni irugaga nginya managu ile ingi cia ile twetaga cia kienyeji ciothe. Okay, apart from cabbage. Alright, ni irio njega muno. Haya, tugaiko tugithii na mbere nie mwena uyu ri na nie ndi iguru wa spinach ni undu wa balanced diet tugikorwo tugithii na mbere o wega. Ririkana ici no irio hote gukorwo ugikihariria na njira ya huthu muno makiria ugakorwo tugithii na mbere o wega guku thiini wa Kameme TV. Itunguru citu isawa mucere oni ukure ukurugucana ndaika cigana atia utanongera mai Alice ndeka ta ithatu uguo. Okay, nigetha wongerere mai maku nigetha wongerere ndu maingi ati ni hotaga guthia kabici imwe gitu ujire ko itunguru twahuthira igiri niguo kuguo ni gukuringana na uraruga mucere kiwango kiigana atia. Na njugu ciaku no wikire iria ciothe ukwenda kana ningi ciaca ukikira nyingi muno citigakorwo ni nyingi wakirie njugu handu njugu ikiingihe kwi mucere kuguo gagithima. Okay, very nice tuthite wega mucere nwekira mai ni njikirite mai. Okay, na mai watuire gikombe ki mucere gikombe kimwe mai ikombe igiri hau niguo mau nimo mathabu maria mahuthu tondu Jeff anjiraga ngarita ugekira hau harita ri hau ni harita ona era depend na kire urahuthira kuthima mucere waku naki murego ni guthima naki ona taru ungikoo ni gabakuri gaka uraruga ukorwo ni kamwe ndu ugikira twiri mai kuthira makania kiria wahuthira nakio ugekira mai tondu na wa maruga nuyu ukirugagwo na ndoo riria kwina kiria kwina iruga ni ndekira cashew nut hau no wikirira cashew nut na gitunguru giaku cihianire ndugwikira mucere ati wanjia kuhia ugikira itherukanire niguo na gacumbi tugwikira tukirikirie kana hau gacumbi ni ngwikirite njikiririe ngikira spices wikire. Okay, kuguo hara ha spices wikire spices na wikira gacumbi. Okay, kuguo mucere ucio wina garlic mucere ucio wina spices ni ugire wina cumin na wina garam masala na wicoka wekira riu twagikira mucere na riu ni twekira gitunguru gitu na njugu irio akihuthira kana ni cashew nut kana ni icingi. Very nice. No nikio turahuria ngwenda kuria turaria ati na greens dadi kana gathufu asa guko itukorwo ni creamy koguo ni gukorwo ina ka sauce kanini. Okay, no ti thufu si ora expect koguo asa fata ni riri ona ni gubacirira kumeria ni undu wa riri igugiitwo tukira tutigirwo ni ogacoka ruga ikune ni kiria kimakagia ni ati kiria ndihiaga itagwa clean film ndihiaga na iro no ngikira kadathi kana iro ni hau ni kahia ndigagwo ni orocio muno no ni maundu ma kiriu tikiri undu ungi wa ikunika wega kana na gibati giaku okiria wina kio niguo riu turike haria he kuku chicken breast na ino irio ici Alice ri no uruge na party ingi ya guku tondu iria tari na kiria na mahindi kana no breast ni ukoragwo njega. Party ya guku iria tari na mahindi no yo tu no breast tondu na kero na tu wings tugikoragwo kuo breast ni njega ya kuruga ya kuruga kiria ya kuruga ino
Okay. Tweko tugithi na mbere guku thiini wa Kameme TV mwirorenga kihoka ati no agithi na mbere na kunyitanira na ithui o tugithiaga na mbere na kuhariria irio citu cia muthenya wa umuthe no waranirie na ithui mitambo-ini itu o yothe nigetha tukianjiririe na tugithi na mbere na gukiruga ici ni igire ni cia nguku kunengera uguo ni ugire ni oregano agacube kuko ni kurikitie kumarinate tore kiugire no me marinate mathaa maingi ikoro kiri namo kana manini angikoro ndukire ora ira ikara mathaa maingi no gwe kunyita marination yaku niguo na no twigikira garlic ni twigikira garlic yani garlic ni kindu ni very ni rire makahaicia thogora wa garlic ni magakorwo matuhi matukite kihimbirania no rikana ndimo ciagite riu tiga kinya kuhaica thogora hindi ya covid dinasikaga ni ndimo ni kiria ni staple no nginya ukorwo nacio twari na stress muno garlic yani kiria twaigwo kwaga riko-ini gwaku ni ginger na garlic icio itaigwo ni kwaga icio ndwagiriirwo kwaga ona ungiaga kindu kingi o giothe ndukage icio itikai kwaga tondũ nona mucere itu tutinakaranga na gitunguru twakarangana ni mahatire gitunguru twekira garlic theri ha no turekira garlic ni tukumarinatete na garlic kuguo ni kindu kiega muno na ni teithagia mwiri by the way muno ni very useful haya mucere watu wa samuka ta ndeka 15 niguo mundu ahoragiria haya kuma hau nguku itu no ume pan fry niguo ni tureka riu ni pan fry ni ndireka pan fried okay kana oto maguta tunini ugikira oto maguta tunini okay no me pan fry no me grill okay agikorwo wina oven ukongirira ndagika cigana ndagika ta 10 mami eno ni nditikaga yani ndio ya kahinda kanene okay kana agikorwo ndukwenda kuhuthira njira icio ciothe no umiruge ukuruga atia taru uria riu nguruga ndekira garlic na maguta nduge ngarange uria ungikaranga nyama okay na riria ura grill ukuhuthira mwaki uigana atia okay grill na oven nure wita wanga 180 aga ke wona ndu kwambiriria gu preheat oven yaku wambe uhiuhie oven wona yahiuha taringi kono oko gwikirite 200 umaika ikurukie yuke 180 hau 150 to 180 okay niguo ndigagicire umehe ndagika 10 na ino ni pan frying maguta gwikira utunini ume pan fry okay chicken breast ni njega muno wali ndimendete tondu riri ali ndeikaraga riko kindu igwa kina chicken breast ona stir fried tutitinagio haria he kiria he etagwo he chicken breast chicken stir fry ni breast ti breast ni ngenagia muno tondu ona wi mukunderere ni mathaa kana fillet ni irio ukuhariria na ihenya muno tondu ndiri na mahindi na ndigũikara ingĩkahĩa niguo na nĩ jamu nĩ ũgakũmemerekia na nĩ rĩrĩ nĩ ya ngũkũ ya kĩrĩa ici cia ti ya kĩrĩa ti kienyeji tiĩrĩa nyũmũ kienyeji ino ĩngĩ ino ĩngĩ ya kĩrĩa ino ĩngĩ broiler ici cia kisasa slay queen slay queen baby girl nĩ tũrahĩa na ihenya if you know aya ũgaikara ũkĩgarũraga nginya no tũgweterera ĩhane kĩ golden brown tena hana niĩ by the way Alice ona ũngĩkana mũndũ agokana nĩ kũnja niĩ nyendete chicken niĩ by the way thikũ ici no nĩ tondũ wa kũingĩrwo nyama ndune rĩ kana gũkorwo na thĩna nayo rĩ rĩu chicken ĩtuĩkĩte favorite yaku na nĩ ngũkũ no ũmĩruge na style nyingĩ rĩmwe kwanja tũrĩruga kienyeji ngĩcamũke tũcoke tũnyue thathi kĩhumo njenjie ti thubu nĩ thathi ti thubu nĩ thathi
Na Alice rĩ, we mwaka wa kaigana rĩu ũkĩruga? Nĩ mwaka wa gatatũ. O third year. Na ũrĩa ũraikara nĩguo ũthiaga na mbere na kũiva. Rĩu thaa ici ũrugaga ũhingĩte maitho. Hingĩte maitho. Ona ũngĩũkĩria ũtukũ nĩ ngũruga. Na rĩu ĩyo ĩtatũ nĩ including ya gũthoma Alice kana hatarĩ na gũthoma sorry nĩ kũria. Gũthoma wathomire igana? Ĩrĩ. 2 years na 2 years nĩ wahotire gũkava maũndũ mothe. Rĩu ĩyo 2 years rĩu nĩ ũthome alafu ũthiĩ wĩke attachment. Ĩrĩ o hau ya attachment. Ĩrĩ o hau ya attachment. Rĩu ũgathiĩ practical. Rĩu rĩrĩa wathire riko practical rĩa mbere no ũririkane? Rĩrĩa ndathire practical. Rĩu rĩrĩa wagĩthiĩ riko rita rĩa mbere ũkoretwo ũgĩthoma theory, of course nĩ ũkĩũĩ haha na harĩa. Rĩrĩa matigĩirwo ucukani nĩ ũrarugĩra andũ irio na icambo. Wathire atĩa? Hatiarĩ hatheke tondũ no menya ndũrĩ weka, no menya nĩ ũretigĩra tondũ ndũrĩ weka ũguo rĩngĩ, nĩ rita rĩaku rĩa mbere, ndũramenya kana ũrĩa ũreka nĩguo wagĩrĩirwe, koguo ũraruga ũgĩtigagĩra. Na rĩu nĩ ũyũ. Na rĩu nĩ niĩ ũyũ. Rĩu na no ũtrain kũruga rĩu. Rĩu no train kũruga. Kuo nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ. No nĩwe wendire gwĩka atĩ gũthiĩ riko kana I mean hot kitchen kana kũu nĩkuo waiguire ngoro yaku ĩkĩenda? Nĩkuo ndaiguire ngoro yakwa yenda, nĩ niĩ ndendire. Okay. Haya, thiĩte na mbere o wega, okay, gatuĩka ĩtagwo atĩa golden brown. Nĩwe yo, very nice. Heno ndũ ũngĩ rekwo gũkwĩ kwĩna cream, nĩrĩ kwĩna cream, no gũkaranga tũrakaranga. No gũkaranga na nĩgetha twĩkĩre cream itũ. Tũgĩthiĩte na mbere o wega mwĩroreri, nĩ ngũkũ itũ rĩu tũrakorwo tũgĩkĩharĩria. Ririkana tũraruga mũcere wĩna njũgũ na chicken breast na nĩ creamy nĩgetha ĩgagĩkorwo njega mũno. Niĩ ngũragia gathubu ke hano Alice akĩnjĩra cream ĩyo nĩyo ĩgũteithia cikĩnyororoke nginya nda, tondũ kaingĩ ona gwĩciria kĩrĩa andũ a Central tũkĩongagĩrĩra tũmaĩ mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa. Haya, tũthiĩte wega Alice. Rĩu nĩ ngũkũ tũrenda gũkaranga. Nĩ gũka gũkaranga? Ngũkũ? Ĩna process angĩkorwo no ũndarĩrie nĩgetha na ũtinie matunda nĩgetha tũgĩtigĩrĩre nĩ twarĩa mathaa namo rĩ nĩ matigĩtagĩrĩra mũthamaki. Mũcere ngũkũ rĩrakarangwo tondũ rĩu nĩ twamĩikia maguta-inĩ, koguo no nginya tũmĩkĩre cream na tũkarange spinach nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkĩria irio citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Alice no tũkarange ngũkũ na tũkarange kĩ ĩtagwo atĩa? Spinach. Nĩguo tũkĩkorwo tũkĩrĩa irio citũ. Haya, nĩ wekĩra maguta? Nĩ njĩkĩrĩte maguta. Tũgwĩkĩra gĩtũngũrũ kana no garlic theri? No garlic ũgwĩkĩra. Okay. Haya, njĩkĩre? Ĩkĩra. Alright. Tũgũkĩo nĩ garlic tũramĩhũthĩra kũndũ guothe. Koguo gũtirĩ kũndũ ĩtakĩrĩ. Haha mũcere no tũkarangagĩre spinach ho? Ndĩkanũhĩte biũ. Okay, tweterere ũkĩhĩe. Ĩno ngũkũ ndĩgũikara? Ngũkũ ndĩgũikara tondũ already nĩ twahũthĩra kĩu. Hũthĩra gĩkĩ? Ĩno nĩ yanjia gwĩka atĩrĩrĩ. Wana brown mwaki ũcio nĩ waingĩha. Haya. Kuma hau. No ngũkũ gwĩkĩra? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ? Wĩkĩre ngũkũ, nĩguo twĩkĩre cream itũ. Na wĩkĩre spice. Wĩkĩre yothe? Very nice. Nyambe njirugucanie? Urugucanie. Kũitũ nĩyo ĩyo rĩu ĩyo tũrakaranga, tũcoke tũkarange spinach. Koguo tũkĩmĩikirie maguta-inĩ ĩgatuĩka golden brown. Rĩu nĩ kũmĩkaranga na ũmũthĩ nĩ wa nũti twaruga na garlic theri, gĩtũngũrũ twĩkĩririo harĩa twĩkire atĩ, koguo wĩna garlic you pretty much wĩ mũndũ sorted thĩiniĩ wa mũciĩ waku. Ĩyo naguo nĩ gũkorwo ũgĩkĩaga ndagĩka cigana kana njĩkĩre rĩu cream? Hĩa hanini. Coke wĩkĩre cream. No ũrore ũcio mũcere kana nĩ sawa. Rĩu rĩ
ucũthĩrie ndao ũcũthĩrie no wewe mũrugi nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ kana ũteng'ũrwo turuge spinach wĩ sawa sawa kĩkwega thengio ĩyo ya spinach maguta mau nĩ ũkũgaya mekĩre handũ ningĩ tũtigakĩrĩa maguta matheri ndigie tũnini gĩtũngũrũ kĩa spinach Alice mara maitũ matũteng'eretie gũtũteng'eria haya njĩkĩre cream ĩkĩra cream yothe o kanini nĩngũkwĩra cream itũ ĩkĩhana ũguo na okay ũkũnjĩra Alice nyongerere nyongerera nĩũguo ũguo haya mũndũ ũgĩtwo chef Alice nĩ agĩtũtarĩria gĩthimi kĩrĩa ũgwĩkĩra njurugucanie mwena ũyũ gĩtũngũrũ nĩ gĩeka atĩ ndekĩra aya tũgĩkarange spinach na mbere o wega haya na cubes yes matunda nĩ wakĩona mau nĩ ũndũ wa balanced diet ndikie ciothe nginya mbĩgũ kwa Alice na nĩ ũgwĩkĩra tũmaĩ tũnini arabu ũreke na ndũgekĩre maingĩ okay very nice na maina kĩhumo rĩ yakĩona rĩu nĩ acũthĩrĩirie Alice nĩ meyo nĩ kothi ĩyo rĩ ĩno nĩ taranda mũciĩ no ngĩgeria kũmatinia ũguo matiũkaga nĩ maregaga njĩkĩre tũmaĩ ĩkĩra tũmaĩ okay nĩguo mũndũ ndagagĩitwo akĩrĩa aya ndarĩria ta tũigana 1 2 3 hau kĩhumo in the building nĩ arĩkia gũkinya Alice ndĩrona rĩrĩ ta ngũrehe rĩrĩ kaĩ ũrĩa mwandwara Alice yes gani noni ĩ noni haha nĩ kĩrĩa hau rĩ nĩ ciũrĩra onengere nĩ ũka ũkaranga ndũkahĩngicane na nyama tafadhali na ndũ ndũkagũithie aca ngwĩkaga ngũcenjagie nĩgetha rĩrĩ haha tũhote gũkorwo tũgĩkĩruga kĩndũ gĩgwĩtwo ici Alice gũcamũka gwa kahinda kaigana atĩa ndagĩka ta ithatũ ndagĩka ithatũ nĩ njiganu nyita ici thank you good karibu sana no ndaruta wĩra nĩ mũrutire wĩra tawe gũtirĩ ndaruta wĩra na kwĩragwo mũndũ akũruta wĩra ndagĩkia ndakarĩe na niĩ ndaruta wĩra ũrutĩte mũno brother na ngũkũ-inĩ itũ nĩ wĩkĩrire cumbĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩguo ndamĩcenjania Alice nĩgetha rĩrĩ mwaki ũyũ rĩ ũhiũhie gĩtũngũrũ tuge ona kaba tũmĩcenjie niĩ no gweterera ũtangĩka atĩa kĩhumo nĩ irio irĩkũ wendete mũno nĩ njũĩ nĩ ciothe no nĩ irĩkũ ngĩigua irugwo ndĩ mũrathime gũtirĩ irio ũtarĩaga niĩ kĩndũ gĩothe bata nĩ ũruge wega nĩ ngũrĩa hatirĩ ũndũ ũngĩ ta rĩu icio ngũkĩrĩa bata nĩ nduge wega icio one good Alice haha rĩ atĩrĩrĩ nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ kakũgĩire maguta nĩ kũhĩire Alice kaĩ kũhĩire mwaki nĩ ũnenehire woi
Tuholeri haria. Ini, just that. Nĩ gũthiaga ũguo. Nĩ rĩrĩ, no mĩrutĩinĩ ya wĩra. Nĩ gũthiaga ũguo. Ile yakana. Aya, ketombe tuwe nĩ ũhania mbia. Nĩhanĩte ndinengeria mũgũnda. Kenya benegera nĩ mbeca nĩgetha ũkorwo ũgĩcoti maũndũ macio mothe. Nĩgetha tũkĩrĩe na nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 570 31 account nĩ marige kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 nĩ 570 31 account nĩ marige kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 100 maigana ciringi 300 wĩna kanya ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca icio muhotani witũ wa kerĩ muhotani witũ wa kerĩ nĩ wa muthia nĩ wa kana 300 nĩ muhotani wa muthia tũragĩetha koguo no ũkorwo wĩna kanya kau gagũkorwo na twĩ nake thĩinĩ wa thimũ-inĩ citũ na nĩgetha tũkorwo tũgerekanie nake na nĩgetha tũmenye kĩrĩa tũrarũma. Oh yes we kwĩna muhotani ũnjĩkĩrĩre we Ngamau Ngamau Gama ndakũigua kwerwo atia kwega mũno rĩu wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Mĩgũta haha Gĩthũngũri mageithia mũno we nĩwe mũhotani witũ wa mũthia wa ciringi 300 wa ndiaikena mũno mana iguo ndũraga ngeragia ma ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa wĩragwo waku wa mũnyaka na wa kĩrathimo ndakena mũno ndacokeria Ngai ngatho mũno mageithia mwena ũcio na ithuĩ tũrĩka gũkũ haha nĩ ngũgeithania ona ndagaitĩra mata mũno thank you nĩ kwa hakuĩ kanyu ngĩokai nĩ wega aya thank you Alice ngĩkũhe arĩ itirĩ tene kai no kai spinach rĩ tũkũrĩa thaa ici ingĩ Alice asante rĩu Alice aya niĩ ndiretĩkĩra ikuĩka atĩa ni hizu hici no ũrĩa hasagwo ũkangĩkĩnina nĩ wũira ndũngĩnina nyama ĩyo gĩkatirehe mwena ũyũ ũguo Alice hena kĩmenyano Alice wandũrara kĩũga wa njira ni we nyita icio no Alice arorona haya ni we icio ni atina ona ndagĩtarĩ wa irio twĩraga ũrĩa kũhũna ti ũrĩa ũkĩrie gũkorwo ũrakĩra kũrĩa ũkĩrie nĩ kĩndũ kĩrĩa Ketombe tuigue njũgũ nyita okay niĩ ndiehĩngĩcaga niĩ rĩ niĩ ndikwĩhĩngĩca niĩ ndingĩhinyĩrĩrio Alice kahiũ It's the oregano for me. Oregano. Ngano. Sawa. Yesu. Nĩguo kana nĩ gwakwa kũhana Alice tũkĩthikania kũrĩa mũrĩ tũrĩkĩrĩrie twĩ mwena wa Karen Stedmark mwena wa Karen ũkũhũthĩra Lang'ata Road na nĩ ũkuona harĩa Stedmark ĩrĩ nĩguo Alice nĩ ũkũrĩa wĩ sawa ithuĩ tũkĩrĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ kĩhumo rĩu rĩ ti kwinĩkĩrĩria ndukiambia horere kwa arĩa ciothe nĩu na ndagĩtarĩ wa irio atuona ũkĩgĩra indo ciothe arabu kaguo gĩkũ kũrĩa kĩ ũkahoro ici wagio nĩ kũrĩa ndagĩka 30 warĩkia kũrĩa irio sawa ndagĩka 30 tunene mũthenya wa rũciũ gũkũ thĩinĩ wa Kwĩbarĩta Friday nĩ ngatho gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrĩkĩrĩria kũrĩa tuonane kesho tũtigana thayũ wa Ngai ũtamenye kũrĩa ũtariĩ Ngai amũrathime cheers ugo
TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. The power of Jesus, the Messiah. He is the Lord of Lords.